Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News, na angĩkorwo wĩ mũgeni, tuĩka wa gũ-subscribe nĩguo tũnyitanĩre. Twĩna kĩeha tũgĩkũmenyithia ndeto cia kĩeha na itu rĩa kĩeha na maithori nĩ rĩarĩkia kũhobanĩria mũini wa nyĩmbo cia mũgithi wĩ gatũ ũĩkaine ta Waithaka wa Jane. Mũini ũyũ nĩ arĩkĩtie gũtigwo nĩ kana gake karĩa karĩkĩtie kũhurũka na through kũhĩtũkĩra mũtambo-inĩ wake wa Facebook. Waithaka nĩwe warekeria ndũmĩrĩri ĩno ya gũcakaya mwana ũyũ wake wa kahĩĩ ũrĩa ũretagwo Liam, na ndũmĩrĩri ĩno ya kĩeha akiuga, "Liam, goodbye son, rest in peace." Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtumũrĩte kĩeha kĩnene nenda-inĩ a Kenya hamwe na mafans make magĩtigwo na maithori maingĩ magĩcakaya ndeto ici cia kĩeha. Naomi Wanjirũ e wa mbere kuga, "Nothing hurts like a small coffin. May the baby shine on his way." Ici arĩ ndeto ciatiga andũ na kĩeha kĩnene, colleagues ake in music industry hamwe na Kikuyu celebrities makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũheana pole ciao hamwe na gũcakaya na mũini ũyũ. Ngai arohe bamĩrĩ ĩno ya Waithaka wa Jane ũmĩrĩru ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Rest in eternal peace, baby Liam. Kikuyu Daily News, subscribe.